igoti nikiona ina proposals nyingi cia kuongera magoti na ina proposal nyingi contrary proposal nyingi cia ke horo igoti muno nigetha hote kuona twakuhena refund ciri tukuona mbeca ngana uguo niguo thirikari uta wira no nginya ikore kina itondeke budget na ole haria mbeca icio cikuma nikio igwa ina finance bill na muingi ukoretwo kana aria marakinyita baru kana marahurira ndebe ya mwaka uyu marakorwo makiuga ndikukorwa ikiongerera magoti no kuringana nawe ni maundu mariko hihi tungi hihi tuhuthire kiugo kuhithanio mahithanitio hau na magoka kunyitira muingi haria mbere no hihi muthenya wa umuthi face value ahota kuona ta hatire magoti mongereru tucoke handu hamwe ndakwa kindu kia mbere gikwiritwo haha tariu hari maugo horo wa baths na electric buses na electric kiria cikuto kuma zero to exempt mundu wa kaida ugati ko guti kindu gia cenjia na ngedi muyati ri for zero rated ri ni uthia ugacokeria mbeca icio no exempt nducokagirio koguo kiria ri guti mundu thira guthia hathara ko mbeca icio thia hite gukuri akuongera mundu wa kaida ndamucoka ndamacokia kindu kia mbere indo cia farm inputs koguo agriculture no nginyagia goro muno uko ni ari magambembe kana kali makina tondu kindu gothe gya kuma zero rated gya to exempt ne gwekate ni kugia goro nikio ndama atiri ona igwa ni kuigwa makiuga ati exempt utigotira charge tariu scrap metal mukero cia exempt no on the other hand kindu kiu ni gekate no gatwika goro tondu ona akenda witika guthii hathara koguo na kwa jayo thite muno makaugera ginya kindu ta 1.5% withholding koguo tuko tukimenya atiri oigo makigweta muno exempt ya being changed from zero rated ni kugaria magaria mate yakwa magicokeria andu no mwaka mikate kindu kino kikugia goro koguo andu makona terms icio hithe koguo mundu wake aya ndiratua 16% kana kaigwa ni kindu kiauto 16% gatuo exempt uti tu effect ga charge no na gya tuika goro makiria tondu andu muni mauga ati kafaki mo indo imwe ko 16 tukwa tukoro indo ci ndagura ri kana import duty no da import VAT no da kiona ri goro ge claim hada we tu exempt no gothi hathara nugu ni godo makoma kirola andu marore wega muno tondu kwina maundu maingi andu mundu anake thomere na akenda akageria ukoni handu reka ale muri ageta tondu mubungi ka wakeri akumuthomera haria hega no ndamba kumenya hau hangi horu ri kana ungi nake muthomera haria horu ndamuthomera haria hega tondu kwina mayego ho na ukirora kuringana na tuge maundu maria kana ruthiomi ruria ruhuthikaga hindi ria turariririo horo wigie budget na mutaratara ucio wothe no uge muingi ni ukoragwo ni hotithagio gukorwo ugitaukirwo ni maundu uria kwagiriire kana hihi kaingi mendeka magikorwo ndumaini nigetha maundu mahituke gutari na ciuria nyingi na ni maundu mariku hihi ungiendekithia meku kuringana na uria hihi uritu wa gutaukirwo maundu complex ta maundu ma mathabu ni maundu mariku mangiko nigetha muingi uteithike gutaukirwo tukicoko handu hamwe ri tugire nginya mwananchi wa kaina fatira uko agi participate process ino ndutarukira process ino ni na hana tabido ya mundu kuheana pendekezo ciake ona nginya online kule ginya committee no ya finance committee ugucoka kwa ginya mundu wa kawaida ari kule athiri mubunge wake oka kumutari hora finance bill ri ndamba kumuria rwamba gukuthomerwo ringi ko ni kira kiega kana ko ni mwana ungi ni kira kiuru uri koragwo na maundu matai na kiria tondu mwanasiasa kira advantage yake wenda ukorwo aki win interest yake ko ginya mundu agathomera public participation ni kindu kia bata muno andu magwitwo ginya MC ni moka makamwira atiri ino ni kiria gia county ona wa participate kwa atiri ni kikiratuma muhe healthy mbeca ici na travel murahe mbeca ici ko ma process ikambia ginya hari athi no wethe ginya kuigwo na mukona say hari kiria ginya county cia na kiria national government koguo ri tukira maundu macio ri ithu na ithui tutida kunoga guthoma ringi mutida kunoga guthoma ringi mutida kunoga go participate ri maida ri ya nyamu no yanirwo ri nyama kwambia kuigwa atiri kindu ta njohi ni kiongererwo kiuta kiria ni gya exempt matikina ba kumenya dawa cia ng'ombe cia exempt ri itikuongera cina effect iriku koguo na gutaukirwo ri na education level ya andu ginya ati awareness andu matikona awareness kumenya ati nyamu ciothe cirauga atia rukora kwina maundu maingi mahithe ku thiini ugekora nginya na riruria maundu moneka makoro handu angi no uga mutu no athi na mbere no na ni ga participate handu hamwe na bwana Mutito angikorwo he andu kana kundu thirikari ikoragwo irigireire na njira nene gukorwo ikihuririria kiondo giki kia mahuthiro ma bururi ni horo wigie ungania wa magoti wira ucio ukehokirwo ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA
no o mwaka rutuire rwagaga gukinyia gikiro kiria rukoragwo rwihokeirwo ona thengia wa mawatho matiganite maria mathiaga na mbere na guthondekwo o mwaka makugeria kunyitukia hihi ta andu aria makoragwo meja wa neti ya uruti wa magotiri ni hau hakoragwo na gatithio kau gatumaga ati kuri na andu wa mbere matigwo nja aingi matarari haigoti na KRA nayo ndirahota kumakinyira tugicoka handu hau ri taugira budget nothe ira focus na informal sector tondu mundu mwandike riu tawe ni makinyite mwisho na igure kwenya nyingi ta kwina no la regwo sha no la regwo housing levy no la regwo NSSF magoti mwisho mothe tuokana gari maka out 2.10.2 utekite pay na wekire 30 koguo ri mushara waku ni wanyihirio biu ukorwo ndungikoro ukonta savings weka kana weka uria wekaga tutoke muno wengi tukavuga atiri matoje maga ukinyira mbeca ukinya target ni kindu kimwe mundu wa utiga bia carbon rucio elwo nyamu no ni VAT related na kebia kiganda kinene acoka mwaka uyu ungi gutikona stability ya proposal cia Kenya no igwe kindu umuthi ni zero rated mwaka uyu ungi wakwa ni vatable mwaka uyu ungi wakwa ni exempt koguo gutikona proposal jegati mundu ati ni ndaigira biacara ino in the next 3 years igoti tigucenjia nugathe wakorwo gifanga oya na uri wakora ginya ndo ni mahingire mabiashara koguo kira ira target kurogota milioni ciga no igakora ndo ni mahingire biashara ando bado kuti ando maingi mara invest ndo mushara waku thidwa kira ikarengirwo kira korwo spend koguo nayo ri ukodra spend nayo kurogotera mbeca ku koguo kwina deficit nyingi ikoragwo kuo ni ndwa maundu ma ginya spending hari ria mahutirie mushara wa mundu gikinya mwisho hau ni hero kiona kire guti mundu ngi invest muno guti proposal jega cia kugate mwaka uyu tax system iguthie ginya hana koguo no hingure kabunu cio ndakwira rucio kore ni zero rated exempt mwete mucio tugutumagira koguo ni kiona ginya kiende kiremwo alafu ginya staffing bakwa rimwe urakenda kuhudumia andu fulani riu ginya na afu maundu ma igwa ginya muno ni motivation ya andu ndugikirwa tianga hari thirikari ni ari mone kwa account milioni 30 ona uri haro kiuta wira ri ukaga ginya motisha ya kuuta wira koguo gena maundu maingi muno nikio tuma ginya kende ngihota gwikate ndahota kukula collective budget na ayo target ni koire nene muno na mawatho maitu na makiria maria makoragwo makirora uhoro wigie ungania wa magoti bwana Mutitu ni mitaratara ya ingiguciriria mundu ati arihe igoti na kwiyendera kana mundu aharia ona hena kamwanya angiurira niguo akenaga makiri tugicoka kindu kia mbere ri ona ni njui ginya ni mutangatha kaingi muno maundu ni kwagia governor wanyitwo thirikari ni aremwo ne kwa account ta udita general Runanya mwire utaga control budget na uga mbeca itiatumika wega koguo akoraga atiri ona uri hari gwa bicu ukwa nene akwa ne malaria ni kwa kuria corruption ni iguru muno ndu ni kindu kia mbere iko gikata na retagwo ginya over expenditure bado iri iguru muno ni igwa legendo ni magithii kundu ukerwo kwa tadi mucamanio ni 5,000 cikuma kuthira ginya iri mahadu rwa kora ginya mundu motivation hati koragwo nikaigwa ukiga ginya motivation hari wira production ni koragwo rithi koguo ti mundu koragwo gikate corruption ya thiri iguru bribery ki wakora government expenditure nayo ni atwikire kiria ukonta county ona rigwa kwina maundu CDF ndiratumika wega koguo ti ndiga kuona riri na utukaga optimal output andu makwa matiku uri kwa kiuta wira uri agubataire kariu hende ndirikanaga gwakoragwo na campaign ya tulipe ushuru tujitegeme na ndigwiciria ihinda matuko maica ikuhi ni njiguite kwina campaign yo ya kuonithia muingi bata wa kuriha magoti hindi ria twakorwo tukionithia muingi bata wa urihi wa magoti hari na faida tukoragwo tukiona hari faida ikoragwo ikioneka ta ngirora biru ni no mari akita amnesty amnesty nira geria kuguciria andu makauga atiri ndinathire wa KRA na riu thire wa KRA ni ndari hatu principal tondu ngiakuria thire ni kuona penalty na interest riu urihe principal ici wehererio iyo ni motisha imwe ya kugeria kuriha andu ni kuona andu nginya ginya December no ko magikinya kaba mundu abe akombe mbeca abe arihe thire wa igoti nugatha ginya nake akwa ari clean riu akora
motisha icio nicikorwo cikigathiria andu taguo ndauga Amnesty no mageria gwika ati andu no gacoka akora mundu ucio nake ukonta riu officer wa kuga tuheana example na mundu wa kanju urarogota mbeca gacoka igwe kuri mundu anyitwo na milioni cigana na nyumba onake ari hare una uikoci urira kwatiri bad governance no ginya erituma mundu eke maundu mamwe matari mega matari ethical kuna ucio nginya raia munene waku naia nayo ni ukuiya ogu tuga ati education wise aduka kutuki educative voters makamenya importance yake hari process ni othe ya budget uvutie gwika atia nugatha tekona maundu tamya ma kwalika ni andu maenda kwandamana kwalika ni maigwa ati finance bill no wina process yo the vote ko kiuga kina na kina ukona se ya kuri haga se ya kuri ni mundu ni kiro kuna rimu na ni mehura githiri gukaga se andu na maikata makaruka no wakoro andu mabete ku participate makaga kindu wiki na kitikiega no bona mutito muingi ugaga mutaratara uyu wa kuoya mawoni wa ma muingi no ni mutaratara tu tondu ni wikiritwo ke watho no makona ta maundu mao matarathikiririo muno haria tariu tungioka tuheane mawoni kiria ndikwo haria gigukorwo kiri utigani muno na kiria tuneanire kaingi niguo gukoragwo no riu ukoraga kuri proposals imwe cikagirwo na ni ugakora nginya nae mubunge waku ri ari haria mbere ni akwambia ni afatie kuria kiuria tondu rithi ndagukora githoma ni afatie kuga ati rihi nyamu tuya wikiro ndura egukorwo igithukiria mundu unanona ona process ni yo ri abunge no ma interact nao ona kone finance committee no maletwo ringi mundu aheane mawoni make no ni mawoni ta ma didinyo ni athire kuheana mawoni make finance committee uguo ndiko na MP waku nake ni abia ugu participate rali no kota na mathina maingi na afu ginya allocation ni public participation ri ndiko public participation rakirwo tanyire town oda kuna mundu na kuria kienda gundu ta gukarabana kuria ruini ni akuma fare yake athie gekete matwarero hakuhi nugatha makoro maikate magi participate kaingi na he undu utariirie na wagweta ati tariu andu aria mandikitwo mawira musara wao tondu kana kiria kiothe mararengwo kirengagirwo haria gikingi-ini acio matikoragwo na kwirisha na ugakora hihi mundu ucio ni igirirwo murigo muno wa magoti na ni ugwetire kaundu wauga tariu mundu ongererwo magoti muno taringi ndekuhota gukorwo na kindu eigeire kindu hihi angiambiriria kiganda kindu eguthi kugura kindu extra kiria kirihagio igoti naguo thirikari yegeire igoti ni maundu mariku mangi ungitariria mwiroreri tutakoragwo tukiona hindi iria turona ati o andu aria marihaga igoti nio marathi na mbere na kuongererwo murigo ucio tutekuona consequences cia maundu macio ugicoka taru ni kuiga mundu akiuga ati ni ndire mwandike koguo ndiare igoti no akamba kuriganirwo ati ria muchata waku wanyihio ati muchara urahota gusave ngiri 50 ngiri 50 wambia gusave ngiri 30 naguo priorities cikunyiha koguo ati ni nguriha nyumba kana ngamba kuthi kugura TV ino ucio wiru thuri ri ni informal sector mudira wedagia bao na kurekera ni informal sector bao gikomba ni informal sector ru aratuga tiriri tondu ndarahuti ri ndara affect ucio tuthie kindu kimwe aku affect directly they can nenda gukomba out 1.1 trillion na most of gukomba ici cirakomba domestic ne fegiri kugwitekera gukombithia mundu riski na hena government ko itago na risk free no ikariha ugukombithia thirikari kana ukombithia mundu uyu gikomba na default rate yake no ole kana ukombithia thirikari mutaba kula mundu mamwe atiriri ona tukia ku affect ni mundu uyu ati ndira affect directly no bill sinci no igwate kuna ginya domestic borrowing kana borrowing ciciri no gwo cira thicejeti maundu maingi ta nona ino ra affect muno informal sector utia hutia mundu mwandike icio iga propose ya exempt vatable and related luli mundu cio wakuleke na horo wa gukomba ri ndamba kumenya ati thirikari ndikumukombithia fegi ukombithia mwananchi wa kawaida egwe kombithia thirikari tondu thirikari ne itago risk free luli agukomba mbeca cioku ukoni mbeca nda ku expand nona ni aba ekate anyitu koguo ri ona marorage maundu mutigu ati ni ndirahutio hana ungirora Broadway ndakota ucio mwandike nyanyitire mushara wake uginake fegi ndigukombithia thirikari koguo twakona effect nene muno hari handu rahutio na nduramenya koguo tikuwa ati ayage ni merisha guti mundu wericite na kuri na andu marauga makirora budget ino ni budget iroka mbere ya githurano kia mwaka turorete makona kuringana na
indo uria kana honge itiganite uria cigairwo mbeca budget-inĩ ino ni ta budget ya campaign. Ndio muri ta ataramu a mathabu kana kuri no tiganu wa budget ya mwaka uyu na mwaka muhituku tukirora muno uhoro wigie honge uria cihetwo mbeca. Tungirora uria honge hetwo mbeca ndakwira education niyo nira iguru ona kindu ta health na health nayo nigite na maskado maingi ona education wakiona uria maskado mahana mundu na akiuga thiru tiandikagwo tuyo twandike tuli JSC twandarimu ciana irathomera miti-ini koguo ri ona ugithie kuga MP no nginya hoyane ati cukuru iri hana ndirahingurire na kwina arimu koguo na indirect tukiwa na campaign ri thika ino yamba kurora niki kimuno kira affect mundu wa kawaida ri mundu cio na kiria yaheana kiria allocation na TSC ni na walimu makwandikwo na gwe kunyihia mathina maya ma nginya mirurungano mwalimu ucio githire maandamano angire guthomithia na gwe nginya ikuongerera mawira ukonta cukuru ni mundu rauta urarehaga mboga ni gukiongera kurehe mboga nyingi uguo no nginya this ukonta allocation horera heano ri ni aheanwo ni ra korwo oguo auga indirect not a market not a campaign tool kana uria ungiuga ona MP ni akwota gukorwo agithie kuga ni ndathondekithia cukuru ndandekithia andu fulani no hari mbeca yaro keno na thivita ino ni ekwate ni athondekwo tondu ukonta development cia barabara ni cianyihanyihirio no akora riu ministry ihetwo muno ri nicio ndakwata ucio uhoro wa education security nayo ni atuika riu ni kuongerwo nigetha ona uklinuka wega ndugakihura guongetana kuu bara no riu ri ona kigera mwana ungi naguo tugukiongerera nginya ukigura tia gas ndu ngimenya maundu mothe ri mena gitumi kiamo na bona Mutitu kuri na tariu ituge iria tungiuga ni ituge cia ukuria ukirora uria thirikari irongoreirie gukorwo ikikira mbeca ituge-ini icio ni ironeka tariu tuge toria yugaga uhoro wigie ukuria wa iganda nigetha tugatiga gutuma indo citu na kuria mabururi ma nanja cire o uria taringi twagetha ukorwo ni ta kahua tugakorwo tugithondekera indo citu ni ironeka ta kanua uria karauga na mibango ya maundu maria magirirwo gukinyanirio maratwarana. Kwi maundu mamwe makoro makihingica andu aingi tau no akiwa nginya ma propose ati wahingura kambuni utie kuiga mbeca ni uka distribute 60% ya indo icio ukonta uguto uhoro wa scrap metal maingi no mathia guthondeka iganda ici ringi macuma na ni wakiona ni wakigia goro na muna ugikiguthuka hacaina na agiuke na cuma kana ukone kindu tugana tuge akiimport cuma yake na bei iri thi koguo ri kuri maundu mako makiuraga sector ici imwe tauda kwa scamato ni ikoragwo irugameire muno iganda ici cia kiria kaingi cia cuma tondu no nginya kana most of this scrap kiria industries oco kwa handu hangiri hari mundu rabiti guthondeka kiganda ringi ni dawa no ameheria kuma zero ndo ametua exempt dawa kwa jari tuga na tukia na example na mapito ni kana ki shetu ene kiduga thondeka na kio dawa ni kia uto kuma zero diga tu exempt kwa dawa ni ekate ni yage goro huko hale mundu rumwenda gukuria ino ni oraga muno no tugira proposition oraga muno uhoro wa innovation kana iganda cia guku twathie nginya horo wa agriculture no na riu na mundu thara guthondeka dawa yake ya kula mimera guku okuga kaba ukirehe tondu nona kena ni akiongerwo igoti kiria ni akiongerwo igoti